Gicanjama kiyumĩririe rĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe kuma itũra rĩa Kora Mathioya makinyire mocarĩ-inĩ ya Murang'a kũgĩra mwĩrĩ wa mũndũ wao magathike no marutirwo mwĩrĩ ũtarĩ wao. Tukorire aya already nĩ moete mwĩrĩ magekĩra ithandũkũ na makamũkunĩka. Nĩ twakĩrigwo atĩrĩ twamoria atĩrĩrĩ githĩ mũndũ onagwo matwĩra ihĩtika ikuona mũndũ ti mwega. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũthira mũndũ toĩ. Nona rĩu twenda kũria thirikari ya Murang'a tũramĩũria ĩtũteithĩrĩrie tuĩke kũmenya ũrĩa mũndũ ũcio kũrĩa mũndũ ũcio arĩ tondũ atigĩrĩire arĩ kũndũ kũrĩkũ arĩ gũkũ. Kũrerĩkana mũtigaire Danson Shira wa Werũ worire na njĩra ĩna kĩriga no mwĩrĩ wake ũgĩcoka kuoneka rũĩ-inĩ rwa Mathioya mwena wa Gaturi Kĩharũ kũrĩa warutirwo nĩ maabitha a borithi na makĩũtwara mocarĩ-inĩ ĩno. Na niĩ ndacoka ndera mũndũ ũcio wa mocarĩ atĩrĩrĩ toria mũndũ ũcio mĩaka ya mũndũ ũcio atwĩra nĩ mwanake na mũthuri no matwarane. Andũ a nyũmba nĩ maraũtambũrĩte na makambia kũbanga mathiko. Leo ni siku gani? Jana tu ndio alikuwa alipotea. Koguo arĩ gũkũ. Arĩ gũkũ mande. Turoka tukanegerwo mwĩrĩ wa mũndũ. Ũgekerwo ithandũkũ atĩ ũrĩ mũhinya. No tũgĩre ũyũ tuneo we. Nyũmba ya Shira nĩ ĩtĩririe mathiko na ĩkwamba gũthika irima rĩu na ũndũire wa Ũgĩkũyũ gũkũ makĩhinyĩrĩria harũgamĩrĩria mocarĩ ĩno ĩmethere mwĩrĩ wa ithe. No tũgĩeterere na tũthiĩ tũmenye twĩkĩre irigũ tondũ Gĩkũyũ mbere nene kĩrĩa mwĩrĩ ũngĩaga gũthikwo ta ũmũthĩ hamba gwĩkĩrwo irigũ hau thĩinĩ rĩgaikara atĩa no rĩrĩa rĩgakinyĩrĩra atĩ hatirĩ mũndũ ũrathikwo rĩ rĩgathikwo irigũ rĩkĩ kũu thĩinĩ. Nginyagia rĩu mwĩrĩ wa mũtigaire Danson Shira wa Werũ ndũĩkaine kũrĩa ũrĩ gũkũ andũ a nyũmba ĩno magĩthiĩ na mbere na gũcakaya hamwe na kũgirĩka. Inoro TV kuma mocarĩ-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.